JK imesija. Na tumesija. Leure. Ya. Yes. Ata iweka. Ya. Oh. Ya. Yap. Ile. Dio. Reure. There was this story going around. Which one? Yeah, really. There's an event gwezia ne Korea miena milimo. Todo tiguko. Yeah, some CEO. Astronomer CEO with Andy Byron. Yes. Ni magethie tenda sie. Na Ngoni. Andy Byron ni rim. Wai wane CEO. The CEO akabudia Igua Statehouse. Yes, astronomer. Leu HR wake ri. Ni magite kaundu gakiritio kiwira. Kaundu keja wa office. Ni manyidia maundu ma office na miago. Ya muhuro wake. Waliwa. Yes. Othino tuturaga. Yes. Nyarage twarite ready no dasi. Ni athogu ni gatha mwame ume. Leo mundu gutwa fairo ni ri. Ni ai twarite ready no ke. Dasi. Akimuonia miago. Aikareta akari angi. A very rude saying. Yes. Na gutikire mundu thuire gukena. Negua. Na gutiritwo. Yes. Oikio to Christian Cabot. Si andu anini. Maika agithie to miaka we. Oh, ugo ni andu mariona miaka yao. Yes. No kuri kuigua na mbaka yaku no echo nake. Iria. Ole kule kinyie miaka igana. Yes. Ifatara kuonio bakuri. Ikamenya ni mwitha. Nyaudio jagaru rimbi. Ona akura. Anda isuna lokomo. Leo ko udashi manare re. Ni kuri kindu gitagwo riu it's cold play. Yes. He kamera yuruka go. Igetha andu aria maroneka ta wendo ciacie. Ucacite. Yes. Ne video. Eko ya video yo. Ne korania screen ni ici cithiururukite andu. Oh, ici the display no riu iguku igongona ini. Yes. Ta iria twikira Bima Fest. Kirindi nakio kira giguku ri. Ia kuhurira ruhi. Ni kuendana. Yes. Kaundu kau gakorwo muno ndaci-inĩ cia thungu. Ona mithako etagwo Super Bowl nginya match ya muvira ni ona gwethwo nginya etagwo kissing camera. Camera yoka hari inyue mukaheana ki ino ineirwo ni gatutura ngima. Dio riu ni kureka undu kau mayulu riu mwareho guo riu MC akiwa ni wona cho uremendanire wega mboga kungwirwo karuhani kangi kama pete nao. Riu thina wa Byron uyu ri ucio mai nake no igwa timuka ni CR manager wake makora no mende ithie wira. Yes. Orocio ni arehire thina muno nginya mundu ugwitwo Andy Byron ri areheria ta CEO. Uku mundu angieheria Kothia kweherio no gethi kirabu kiu ri. And you see ona goku ri kaundu kau ni kerega guka. Yes. No gutikire kamera ya video ni ya bisa. Yes. Uku ni still photos. Yes. Na wega irabu iria cie igwite ri ni uragio na ni gukona kimenyithia ario kiingira you entering a photography zone. Na uhurwo bisa ne na ukore nyagitio. Yes. Na ni mage kuragia irabu ici cie igwite. Yes. Ni uragio saka ni wewe para kayo mapisa yako huko kwenda wewe. Matuekire ki. Bueno, ando nikia. Aidha kwaja iko ni meigo wega. Ora. Tani thaga. Ya gweria wani. Amenyere idwe. Gweria wa matha. Kanyina. Aya, sese. Motu ekiraku.
Wewe jana mundu wira kereiria biu. Yes. And dropped all the all the caution is in the wind. Yes. Akwari ona bebere mahoro bijana yone ona ndamu ona matiairo mwe no ni amwe atora nagaka. Rosine awa kerio ne message itahana. Muthuri we sawa. Munene. Ndo kenyagite. Breda ya mwana ucio mure to bica nake ri. Ni anyihia matonyo. Ni amanyihia wega. Ginyaro kauga. Adiri. Ni mundu kule kwa Japan. Bica de regio. Ile kweo. Ekiwether gioni. It has done rounds. It has done rounds. Wega. And you know, because because you're very clear. No getting na anyway. Sa do giruga. Yes. Levi na fusi siraje ka odo ka udhudho yuri. Matiuragia mundu. Tondu ni mona magi uria matiko na abi. Matirio na bisa. Yes. We ni gwikora abi kacha. Oyo pacha. Pacha. Oya kora kwa hii ni ore gata. Ni mundu wena gata ari yori. He ondu chati iyo ya karia no goco. Alako kwa ni ari gikonyo. Baiga ide. Ni bisa no ratu ni au. Na mundu mira to ratu ni mundu mena. Ni mundu mena ke. Unirusie. No kodio na mundu wa kuyehe. Uko mundu ndangitiga wira ati. Kwaja wasi yo. You know, in the Western world, people take responsibility. Nara hena kija public apology. Nara tiga wira. Yes. Goko hakuna mtu anaweza jiondoa. Goko na no yue mundu aru amono ko ni public figure. Bere nyabe juge. Najire anake itu specially mahudire mitandao urievatie najira ya kiguni tondu ni mukionete bica yakwa ya Photoshop na maroire mwiri wa mundu ungi marahangire na mutweke wakwa andu aria manjui kianda giakwa nigiko gikina mwena umwe ongera mbica iyo ni ukuona wega tini die murere oguo mbere ndaya no kaigiria siasa ukauga nginya niwe hari andu matoire magwethaga andu aria mendaga giti giki giakwa matikomaga nigwenda please supporters yaitu ndio na andu arutha mutikagwa ni intimidation twino horo giikaro giikarirwo Nairobi mukao moita kugweta na mwanake uria watumirwo kambuni yake ni amwecimiwa uyu urari kuo mbere marakirwo mbica iyo ikwo ndieka ni mwikindu gitwo editing yeheranio na aria maumaho hagekwo handu hau aria manjui ndiri ndurika no na joi ndituru matigo ya mwana ndio cio pure size cia kuga ndiyeherie sinaitha hiano arathea na ndirecire ni murakiona one kigiko kiu marendaga atia riu nio marauga ndiyeherie nigetha ndimeherere maiye undu ucio ni mugwetikira asa ni mugwetikira ni twarega ni mwarega no horo ucio wa Photoshop kurahũthĩrwo nyamũ ciĩkuo ciretwo anga photo me bure muginya AI nenge ni wega na no githomo ndiramuthomithio na inyue ingihũthĩrwo na njĩra njega nĩ hea anake itu mbia ĩtagwo kabukati kero munene ni kabukati kabukati kau
Nĩ ũndũ ũcio thinie ndakĩonirwo pake ni chiro. Niona pake ni chiro yote meigua na kameme. Mwezi mwa muthurano. Ando de matie kunyingeria ndoro-inĩ ciao. Na nĩnjokie na nyina macigeithia andũ. Nĩoĩ mĩtugo yakwa. And just like that you walk away. Rĩu acio maranjĩkĩra kũu na nginya ragai icio Akagia slip of the tongue. akauga ana hiki acio nĩ kũthĩire nĩ gũtũmwo sorry nĩ gũtũmwo moĩ bicareku na andũ acio. People will not resign. Goko, you can't. Hey, you will not go down without a fight. No. Yeah. Goko, actually, that one you will not go down. Nĩ mwauga mwecimi wanyu atige gwethwo. Nĩ mwauga ũguo. Magĩkinyĩrio ndũmĩrĩri ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo acoke ethenya kĩnyũ yakuga gĩkĩ ti gĩcuha Yagasuha nakio kĩrĩ nyagai no yakane mwaki hucu. na ũhoro ũcio wĩke atĩa Ũthire ũguo. Wathũngũ no meherie no ti gũkũ. hapana gũkuona wĩra ũtarĩ mũnene hapana unakatalia hapo na unasema ni kupigwa. they rather die than resign. Aye reure State House. Mefanya nini State House? Ingina wa Iregi, you know it's a house of power. Tene gwĩciria ngeretwo government house. Tene wa tene. Tene rĩrĩa yakirwo nĩ Marikia. Marikia. But what is queen in Swahili? Go away. Kai Queen Elizabeth yetagwo wapi? No, Queen Elizabeth is queen. Na Kiswahili Ni queen. ni Marikia. Marikia ni ana. Yana goko ruro. Ulia roho kama kiuga Marikia wani. No, ni Marikia wakire thingira wa Iregi. No, just say the queen. No, but you see, you cannot argue with me on it is Swahili for queen. Okay. Grammatically, na gutire queen gikuyu-ini tondu ria ngiacuikire queen yari wangu wa ni agurirwo ucio ni atigetie ani gutuika queen. Riu queen itigarite riu ni queen cia very specific things like the queen of Mugithi, queen of Murima. ito wakiruba ni wagitwo the queen of Murima. Yes, riu ni queen cia maundu specific. Marikia o queen ira wekuo tha icerezo the niwe kami tucio ti queen ni king wekuo no ndwe mutumia akaithe ti queen kakwendo ngetuika king mutumia ayo koro queen ni shauthi mutumia wake etagwo atia ni Kamira le queen tondu goko le president first lady. Yes uguo mutumia wa king ni queen. Sure, you are right. Na ni twakiirwo thingira uyu wa Iregi ri no andu aingi matire undu ucio nduru wa moka meciria-ini at State House ri he constituency ri ekoragwo i thiini wayo. Of course it's in Nairobi. Nairobi no kigaitwo constituencies. So it sits somewhere. Koguo gavana Sakaja no amimomorithie no angikorwo momokete mbere agimomokera kwao gicagi. No, but he can order that. As who? Angikiuga matirari hareti na kuna no ngiamba gukorwo athiete mbere so agithora activation kuoguo ni muramenyirio ikaria Nairobi ara matathite reti kwina waiva na kwa ukorwo tari hite ihinda rĩa mĩeri 6 kanjũ ya Nairobi
nego kumomorithia kana mwamurithia Statehouse bangi kuri arandi rate no menyerio ni kanju. No, I think they pay rates, but they are under the law. Well, in some areas the law is silent. And you know, a state house is very many acres. Kongo rate here. Now, many state house they classify it to agricultural land. It is true. And the army. Yes. Kongo nema fatio ko magerake. Land rates. And it is under neta guretiere ko constituency state house hiyo. Ndĩreciria kũu nĩ ndagũrĩti ya Northi. Ya Northi. Ile togoro ni mheshimiwa Elachi. Oria. Beatrice Elachi. Mo critical crucial no wake. KJ no wa South. KJ ni acholaka tunikio geta critically crucial. Ucio no wa South. Ni wa kwa nyama. Nagiathi. Ni no akisu. Nagiathi na kwa nyama. Ndeti donyu. Kogo mheshimiwa Elachi. Programs ya kesi ya constituency. No itwara othingira wa iregi. Saidi. Sawewe. Wosi ende akiuga Neturaka kirathia CDF thingira wa iregi. Tondrecia no fatie gwaka kanitha. Anyway, functions is your CDF. Yes. You know it's also part of our constituency. Yes. Ugu agienda ri. No eke. Kogu anu fatie uko ya kanitha ri. CDF ndi akakanitha. CDF yaka mathukuru na birithi. Ni muramenyithio kuma wabici ya ndagũrĩti no thimũ ĩcima Beatrice Elachi ili wa mũtaratara wa NGCDF ni aragacĩrithia bara ya kuma Gate A State House ni agacĩrithirio oro hau beautification ya kuhanda mahua no irathi na mbere thingira wa iregi ni ũkinyanĩria na weka project akaheana mikondo ni turaheana hacinya ihandu hau mbere ya ofisi ya mugathe ndagũrĩti North constituency ibere No, but ideally no corner polling station state house. Direci, I don't think ndigwĩciria nĩ kũrĩ polling station kũu. Tondũ state house nakuo nĩ gũikara andũ aingĩ na maingĩra kanitha ũcio. Nĩ kũrĩ aruti a wĩra na nĩ aingĩ. Yes. Where do they vote? I think meyandĩkithagia rĩu mathukuru maya megũkũ around. Oh, there is one state house primary go to the main. There's Kileleshwa. Those ones are the nearest. There is St. George's. Kanona Moi Avenue gũkũ taũni thĩinĩ. And the State House Girls High School. Ona ndigwĩciria mũgathe o wothe wĩ ũtongoria-inĩ no etĩkĩre polling station state house. No ne oru mũno ĩkona polling station state house. Ũhũthĩrwo gwakunja. Maumĩrĩra ma gĩceceni kĩu no makorwo metereirwo mũno. Acio nĩmo mangĩtũma andũ mauge nĩ kũiyũra ire. Tondũ Wayne Kabent ũngĩringĩrwo gĩtindo gĩaku rĩ. Yes. We have just received from polling station in 34A. We have just received from 34A from polling station State House, Sierra Hotel, Philadelphia, and the results are as follows. The incumbent 3 votes. Honorable so and so 33,000 votes. What does you know? Go Olivia Bara Jorumono. Yeah. You can never recover. You can never. Na inyeru tiawera state house mokigera Gate A. Na wege githira. Mugethi uguo. Batingetekera polling station kuo. Kũu ndĩngĩiguo. Ati wone hau editagwo ECK ni acenjirie. Ai ECK ni atene 1997. Niĩ nĩ ndaĩ na kĩrĩa na kura ya yarũmĩtwo na ciro ya ECK. Nĩ wagĩanjirie gũikia kura tene. Yo nĩ cia 97 na 202. Oiweko state house thĩinĩ. IEBC.
Kana Igua ne habire hagia mushike Yes. Ha maumbirira magitarwo ri kura igitarwo ri polling station kwagia mushike kidogo umenye wa mbere agent ya wapinzani magiroera ihogo. But you know they are allowed by law to access the polling station. They will not access Statehouse. That is my point. Nataka tuseme tulikatazwa kuingia polling station ya Statehouse na sisi ndio tunawakilisha mwaniaji wa urais ambaye alifaa kutoa huyu huko. Na tukakatazwa. Yule aliingia huko ni yule mwenye huko. Sasa tunasema tunapinga. Na uchaguzi sio haki. Mbona adhiwe ati mheshimiwa najua nasikia hii nini police station ya hapa bwana tufanye kazi nasikia wanasema ule mwingine bwana azalale ati wanasema vitu unatoa hapo unapeleka kwingine. Sasa wale wako sasa watu wa nyumbani wote mtabadilika. Unaishi hapa, unakula hapa, sasa unafanya kazi hapa. Sasa hiyo si ni kuniletea kisirani my friend. Ng'i Igua. Rakora Ng'i Igua hau. Mo village. Tukamugothera kuria. Gwakeja ari. Kone kuo tugacoka ki. Arera ni yandikithia ku ngaikiria kuo. Tigane kuria ndi wa mabira. Neto gwatha mundu ngaikiria kuo ko ni mehu. Mehu yandikithia kuo kuriku. Kundu kou. Nigatha atwera ki. Tukamuringira ku theone. Ng'i Igua. Ai. Kaundo Ng'i Igua kwina campaign cia janjo. Cia constituency. Tekano kole kibao kia NGCDF. Hapana. Gureti North. No. Na slogan ya mheshimiwa. Gwecia kuunda Gureti North ri. Ni enyu ria meyuruke. Nono ria fara thiuruka mugumo. Ewe mugumo ya ni Westlands. Ore Uhuru Muigai Kenyatta ugire fara expressway icenjio. Yeherereke mugumo. Yes. Ko Ng'i Igua giceceni. Hapana. Weskani. Kuna road show ndingeingira. Tumetumwa. Tunataka kufanya kampeni kidogo huku ndani. Wewe ndio kabisa. Toa hiyo kitu hapa. Toa hiyo hapa kwanza hiyo nini wewe nani wewe? Naitwa Kanyoi Kawebes. Toa hiyo embe hapo. Toa embe ndio peleka huko. No aganifatie Igua we. Ndakura Ng'i Igua. Mwikie kura mwaye kuhe ucio umwandikite. Mugiria mucieta ki? Takui. Ya zalale. Sasa tuwajengee kanisa. Ni fatie Igua nigetha. Mpaka tuwawekee kabro. Munakaa maisha mzuri alafu sasa hii my friend sasa sio ni kisirani. Na no kura is secret, kura ni siri. Yes. Gutire murugi menyeka atu ni waikirio guko kana we agiikia kure. Ku no mamenye. Kura yako ni siri yako. Huko hakuwezi kuwa na siri. They should have a polling station in the state. Tondu kwina andu aingi. Yes. Na aria mare othe maretha itiri. Na metikirio ku access that polling station. Riu thina ndiriri. Kungĩingũrwo police station kũu tũngĩregister kuo ke ithuothe atĩ wakinya kũwa Karagu ndathi gũcenjia kura ũrenda gũikĩria kũ ndĩrenda kũmĩtwara thingira wa iregi aikĩria kũu ona ni ndũkandige na thutha ka ũtaiguĩte niende ya kwae kuria ũgaikĩria rũgongo kũu ũgaikĩria hau harĩa ũguo karema-inĩ. Yes. No ũkorwo ĩna registered voters 5,000 kana 10 ona 20 wone andũ marĩte raini hau gate C gate D nĩyo ya mbiria D
tureciria gubanga ucio wiku ningĩ twĩ kũu nĩ agũtũmenya narua gũkĩra twĩna gũkũ ona gwĩkora polling station rĩ nĩ wona haha hetagwo PPMC yes okorwo nĩ geography ya andũ hau is the office of the permanent presidential music commission nĩgetha ũingĩrĩre gate D ĩngĩigwo hau kĩharo-inĩ kĩu kĩa nyeki na gwĩkĩrwo barricade handũ wĩ bara nĩ ũrona thĩinĩ ndagĩtĩkĩro ndona kwĩra maumĩrĩra makũu magĩkorwo metereirwo ta mbathi they would set the tempo that would be the image of the polls kwaja makomonge ũrĩa wĩ kũu na macoke mamũthurĩre gavana ũtarĩ wake kĩama kĩrĩa kĩrathana it would be detrimental thaa inyanya na 49 ndona rauga let's kitu gani mulipe let's it is gazetted in the National Artifact and Museum okay rĩu ningĩ nĩ acokio kwa museum thaura hau mũnene auga polling station ya Statehouse ikorwo hau ndagwetha St George's nĩ ingaingĩrio no twende twĩthamba tuoka tuge tũikagĩria kura kũrĩa tũrutaga mũndũ atwĩroreire twĩthome wake Kibaki ndangĩetĩkĩrire hapana wewe sasa you are useless hakuna haja watu wanakuja huku si wakwende huko si kuna mahali kwingi sana huko hapana ganya na watu huko no sasa hawa wanataka nini hawa wamekuja kupiga kura kwao ni hawana kwao wako naku lakini waliandikisha hapa sasa hiyo ni style gani hiyo watoke huko hakuna haja sasa watakula nini walitoka kama wamekura sasa washafika hapa lazima wale sasa hiyo ni expenses nyingine Reure Cosma Kabue yes na mũndũ gũtwa Barothi yes igwa nĩ Cosma Kabue na Barothi yes nĩ arata matatiganaga nĩ andũ magĩthiĩ na kũrĩa ũguo by the river hamwe actually to the river wamekwenda Jadoni pamoja miaka yana hapo kabere yes miaka yana hau kabere leo Barothi rĩ bara ya ũmwe wao ikoragwo ya othe nĩ mombanagĩrwo kĩ ũndũ yes Barothi rĩ nĩarakĩcamonire the crew Cosma na Kabue aramera he handũ araharwo na no ende kĩndũ gĩtagwo backup nĩetia backup ya boys yes no borithi rĩu mangĩhotwo nĩ andũ metagia kĩ backup yes metagwo reinforcement yes ũrĩa mekĩte gũkũ Nairobi mũthenya wa saba absolutely Barothi rĩ he kagũnda agũrĩte na kũrĩa Sorio thĩinĩ mũno Sorio na kũrĩa nĩ Laikipia yes just by the conservancy you know there's a conservancy up there yes nĩ agũrĩte kagũnda idea ĩtĩa kũgũra tondũ mũthũngũ akuaga rĩ nĩ wamwenyũrĩire handũ nĩ akĩrĩ na gĩtonga kĩega gĩtonga kĩu nĩ gĩacokire rĩu gĩgĩthiĩ kwega tondũ nĩ kĩarĩo nĩ gatene yes rĩu nĩ arahirwo roboti arerwo atĩrĩrĩ kwĩ andũ kũu mokĩte na rĩgarĩgo ihoi tirĩgarĩgo kamacini rĩgarĩgo ĩrĩa ya gũthĩa mũtukana
Aza. Regale go noni. Tiago thea motu. He andu meka macini keho kanini. Nuona saiso. Nyimo meta wate na ikongo. Makongo. Ile to makiruta digi. Cia guthondeka makongo. Yes. Alero he andu maratinda kundu kuriku. Maratinda kou. Tondu we na kaicho. Inyanya hau. Ikali na gitonga kiega atia. Unaona kiondo ni rancha. Ya mai na makiri. Riu kuruta gutatirio. Ni ule igua mundu na murati na kwira atiri. Makiria. Na moko. Ya moko makagio na macini. He andu ya moko itathia muno. Ni menda kindu gitagwo ri catapult. It's all in chemistry. There was something that was speeding a reaction. A catalyst. Yes. To speed up a chemical reaction. Yes. Uni meda ri uno amoko akura thiri. Una wina monje indi. Yuko makeria no. Na makerio hanini. Yatera hau. Atharukaga biu. Leo baro thire. Kuheo mugura nitako makerio. Gitonga nakio giake na mugura mwani. Ali na warie wa makiri maeka. Akirwo kwina andu mena rigarigoi. Maratinda ku magitua makongo make ki digi. Weka kekira gota no nyamu no ya guthia kigwa. Ikira gwo weka magiki. Kenjoici. Riu mwena ndu ni gutigwo digi. Riu magacibokera ki. Rori ale bandu acio megutonga muno. Na megutonga na gwa. Matongeire gwaku muno. Marera kosi matiriri. No wandenga waku kururumia. Tothio koroku. Kosi mane ari gakari. Ni ari gakari. They don't have a car, it's just that one. Kosi mano yo reke. We gari. Riu kabue na paro thiri. Ni beneficiaries. Amutoka yo. Na acio ri othe ni moe thina wa ngari iyo. No mamituri othe mahingite maitho. Ekireo ngari basic. It's an old jalopy. Tony that sunny 120y. Yede kagui. Riu ga saruni kayo. Saruni ya kagui. Ake meigira. Yarati. Ya tene. Ya gore to showroom ne Cosma. No to gui saruni. Ero ne chiwa ya kagui. Maragethie. Meo kinya kondo kou matha mekite atia mathiangite na konika jalopi no gatiriagwo mathina hiare nthea tigari yako nyerio ningi ni humukagio nirekagwo ikirie marathie na marakorera andu acio tondu wicurio ni ukuingira off road proper yes marakorera andu acio na marayamera ithuĩ tutinoka mbara Muthuri uyu na maratathi mau balozi. Muthuri uyu ni we mwene kundu kuriku. Guku muri na gwake gwakinya haria he mugumo. Ugacoka ugathie nginya hara ha mai kwaura. Ugoka nginya koni safansi. Ugacoka bara. Koguo ngongo ici ciothe mutuite gwake. Mugethete kwau. Wa muthuri uyu athurisho marauga ati ithuĩ turi wa guku itura tukuiririe kwe tuikara ni gukuiririe guku na ithuĩ tutuaga makongo maya matiroranio marakiuga aca riu uria uthire ni tuikara thi tuiguane na maraiguana wega turi murihaga ici kiria tuthirite kiu tutikwamba kuria tondu mbeca ici tutire riu kuma riu twagetha ika haha tukariha na maramba marakunjurirwo down payment na damages cia uria magethete makiuma hau kwa ari kindu ithatu na 20 cio tukundu ni cira makianja gucoka riu ni mekira mbeca mondo marakiuga ona reke munde he uguo riu ni ndi mugamba muceke mo matingi ngua no rito ni mekunjaga ni weka wega muno Cosma we ndwe ni uri kayu wari gwa chibu kwanja wekira ngobia yango ndifathari ni wana nginya ta mundu uri indo na mukwanjo uyu waheirwo ni njenga wa karume ndwe naguo ni wendagia guoya Baezo gari ri kigutha kirima wege giteke matawa
Marika mau ni mari mathina ma muthemba ucio. Yes. Cause mara mera nie kandiro no na ki. Na no pale ona ucorio ni kundu gutuma. Kabue ri. Raigua nie ndiaga toci njekira mwaki. Ndatiga toci akiumagara. Ero murekana ari tumire. Arakia. Toci ni ri mwaki. Ino kanini. Wethi tu. Nengo ruta mutwenja to gutira urai. Nake buru yerute wake. Tuwekete atia. Turorete mwena. Marakinya rutoci iradidimia. Irahora. Yes. Na toci yanete na ngari nayo ikiatia. Ihore. Icamuke. Ita matawa ne chamuke. Yes. Marakinya tugweterera tondu twetagirire horere. Ya hora no ire katia. No ire akana. No turiona hii mundu wa nduthi kana ki. Marauma hauja. Oguo tondu baruthi ni wa njiri. Yes. Ahia mutonge. Magiciragia uria megwika. Yes. Maikarete ora hau gafura binifure. Ici njogu. Marera na atiri. Ona ni cosmo kumera. Tigai gucoka ngari. Kowi komoruta. Ta mundu aruta mboro ngamukaratathi. Kana irogarugira gakari mamonde. Kana igaikarire. Tubarothi ni tweke atia. Wairungu. Wa ngari. Othe hua. Rungu wa ngari. Ane ngari otijari. Oka kianda kinja. Weika ikiene januthu. Jogu cio kare. Wena iragicenzi andu. Na cikwehera hau. Kasima. Oi. Wauga wenjo gwisi ne moyaine. Taye cimanyara ko gwito kwenjogu. Ole vai gwa jogu kahiti. Ole akahiti. Ubalo dinwe wega tagati. Akero kaparo diwe niwe okahega. We jogu nere ikia muni uroko uru. Nda hu hoiru. Ebe akajogu kana. Ndekara ina magiro gakamona. Naleo tuko. Yaka kahe ndiko karare thina. Kiki ono kyo kinamena tu ya. Ukiro wenda wega kochi ma. Duka utike ukeke anjogu. Kiwunge utia. Tuarago. Ungiona kuwathera twere irio ngari. Mararire muri hau. Haria marabete gupandike kidogo ri. Heje gure ikirie muniuru. Iraruta baruthi ngobia. Mwaneka kihara. Yes. Nesirakirire ugo jogu ciona these a waste of time. They are done. Cireka atia? Cirathie. Ni maraikarie hau ithaa ringi rimwe. Niracigua. Igua ta ciathie. Waigua mukuberi tithia muno. Amba unjukiririe kiende. Tithidi ni ngandire. Acokerio ngari. Marathire guthi okare mangagwa. Okuri otheri uri makora. Yes. Tongea kwa ikongo. Boy. Tongea kwa ikongo na twagothwo ngoinya na matano. Mau ni maguta matheri. Raigo.